Icigo cia ũmbunge cia Gĩthũngũri na Rari kaunti-inĩ ya Kiambu nĩcio igeneirwo nĩ ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩgĩtongorio nĩ mũnini wa President William Ruto, mũtongoria wa ANC Musalia Mudavadi na wa Ford Kenya Moses Wetangula, arĩa kiumia gĩkĩ makoretwo matũra-inĩ matiganĩte ma gĩcigo kĩa Mount Kenya. Ngũrũme atĩrĩrĩ, inyuĩ mũrĩ ya gũbangwo. Gũkũ matarĩirie mũingĩ mũbango wao wa gũkinyanĩria ciĩranĩro iria makoretwo makĩrĩra mũingĩ kũgerera bajeti ya mwaka wa 2022 mwaka wa 2023 ĩrĩa marendekithia kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 50 cigwo gĩkabu-inĩ gĩa gũkĩria ahũri biacara nini. Si budget inatengenezwa ni ya mwezi wa 6, si ni ya serikali ile inakuja. So sisi tumeanza kupanga ile budget ambayo itatusaidia kwa serikali inayokuja. Nigetha mamenye tutirabatara BBI kuongerera kaunti mbia mahote kũrĩkia thibitarĩ toyo. Mwaho wa Ruto ũtarĩirie mĩbango ĩrĩa marĩ nayo ndĩrĩ na itanya o rĩothe rĩa gũthima na icoka na mũtongoria wa bũrũri, tondũ itĩna rĩake nĩ gũthira rĩrathira na ndagĩrĩirwo gũkorwo na itemi gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana. Hakuna mashindano kati yetu na rais. Rais anastaafu, tunamheshimu, tunaanza kupanga ile serikali ambayo inakuja, na hiyo ndio mpango yetu. Atongoria aya marorereirie rithathi ciao kũrĩ Minister wa Kĩgĩna Ukur Yatani ũrĩa marutĩire mũkana wa gũcorithia bũrũri ũrĩa ũkuongerera mathirĩ, tondũ harĩa ũkinyĩte mũrigo ũyũ nĩ ũritũhĩire ya Kenya kũigana. Tayari tunalipa karibu trilioni 1 kila mwaka kwa mambo ya madeni. Sisi tumesema wananchi wa Kenya wasiwekewe madeni ingine. Sisi tumekuwa ile nchi ya kwanza katika bara la Afrika that we are borrowing to pay salaries and to pay debts. Hata tumekosa pesa ya maendeleo. Wakati muhula wake unakwisha, muhula wa rais wa Uhuru Kenyatta unakwisha, hata yeye labda hatajua wanaweka sahihi kwa vitu gani. Kwa hivyo sisi tunasema they should not commit Kenyans in anything that is going to put us in trouble. Makĩhũrĩra ndebe ngwatanĩro yao ya Kenya Kwanza maugĩte yokire hamwe nĩguo gwetha kĩhonia kĩa maũndũ matiganĩte, hamwe namo ũtonga wa bũrũri ũrĩa kũringana na ũrĩ maru-inĩ nĩ ũndũ wa kwaga mĩbango mĩkinyanĩru. We want victory on day one. We cannot have somebody going to the Supreme Court. We want to finish it here and now. Mũthikabu amwĩrire President ndũgeke gwĩtukania na siasa cia gũkũ thĩ. Nĩ ũthurĩtwo nĩ andũ a Kenya tamu igĩrĩ, tigana na mũrigo ũcio ũretitikithia. Kwĩna arĩa marauga ground nĩ ĩracenjia, gũkũ nĩ ĩracenjia. Kĩama nĩ UDA. Kura citũ ciothe nĩ cia hasũra tondũ tũrĩ andũ a bottom up. Ihenya-inĩ rĩa gwetha no karigithatha President Uhuru Kenyatta, ngwatanĩro ya Kenya Kwanza yambĩrĩirie kũhunjia mathabu ma ũtonga wa bũrũri na ũrĩa kĩgĩna kĩagĩrĩirwo nĩ kũgayanio nĩguo o mũndũ agunĩke. Ngĩribotera Inooro TV ndĩkagwĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.